mothe na kauga karibu sana thiini wa tabarira ya Kũmũrĩka ni ceceni ya Inooro TV na ni matanya makwa ati haria hothe murerorera muri thayu tuguo moigwa ni njitagwo Michael Njega na muthenya ni njugaga ni thayu rucini ruru ni tuko tugithie icigo ciothe kwina ithurano nyinyi no tukoraniria na mundu gwitwo Waweru wa Nyambura no tugucoka tuthie nginya mwena wa Bonchari no turicoka tume hau tuthie nginya Juja na kuo Juja tumenye ni atia kurathie na mbere kana mitaratara ni anjiriirie wega na kuhana atia nginyanagia gwa kahinda gaka na o toguo kiuria kiu Waweru akorwo mundu gwitwo Njoroge akorwo akinjuria ithurano ici ni iraoneka ithurano nyinyi cikoneka ciikirirwo muno gwa kahinda gaka ndina ngeni rucini ruru ndina Kafi Rongo karibu sana. Asante. Karibu nani gatho nyingi muno ati twagwita ni ukaga niguo karibu sana nyingi no twetereire Mheshimiwa Jeremia Kioni ni njui nake ari njira-ini okite nake no gukorwo agitutariria maria maragithie na mbere uririkane ni wakiri na muno onyitereire maundu megie katiba na no chairman mwena uria ungi nyingi wa parliament na gukorwo agituhe meri matatu ma uria kurathie na mbere thiini wa burudi uyu ithurano-ini na ona muno makeria thiini wa uhoro uyu urarikire wa BBI. Karibu sana Kafi. Asante sana. Ndi nikimwatukiria rware rware ni kwega na otoguo rakiona kwa rware kwina kabura ni kurite na andu ni mahandite na rwirio no iragithie na mbere ndamugeithia muno erori program ya Kĩmũrĩ rucini rwa umothe karibu sana tuteretange hamwe na Mike na Mheshimiwa agikinya ni tukwaragia turore uria bururi guikaire ndi meciria maku ni weekend ikoretwo ndaihu kuma Friday uria tugithiangite uguo ni ndu wa holiday rari kuo na nyingi twacoka twakiririkana Thursday naguo niguo ruling kana matua ma igoti makihanikire meciria maku o hanini tukianjiriria matua maya ukimarora one weta muteti na nyingi utire urio ta mchanganuzi meciria maku matua maya ni mariku wa mbere twambe twitikire ati process ya BBI ni undu tukoretwo naguo kuma ria handshake yageire Mike koguo ti undu urokire o rimwe ati uragikora andu by surprise na nie hakwa ta muteti na mundu koretwo ari muhari wa mbere ukorwo ngienda andu kana andu aitu makorwo maki understand BBI ni tondu BBI o toria ndanauga haha ringi Mike turi nawe ina a lot of ina gains nyingi muno na maundu mega muno irarehaga ona horo wa gukorwo tukinina ngui thiini wa ithurano citu na nginya atumia gukorwo makigia na mieke thiini wa utongoria hari ni undu uragenetie muno na njuge uhoro wa ruling iria yekirwo thiini wa muthenya-ini wa Thursday ni jaji cia tano wa mbere ndigwiciria muingi wa Kenya korwo no uthikiriria ona atongoria ingi ni tandu manyitirwo off guard ni undu waumirire hina gutire mundu wetagirira ati judgment igukorwo ihana uguo njuge ni twageirwo ni gutia honge citu ciothe thiini wa utongoria ni tondu ni tukiwe turi na president na executive ni turi na judiciary na nginya nao makiri hau ni tondu wa ku advice na mari hau na right yao na nginya nao no maheane mawoni mao njuge macio mari mawoni mao ma jaji cia tano ona gugikorwo hari mundu tani urakoretwo ari proponent munene wa BBI no turona ati ni twagirwo ni gukorwo na giikaro kingi kana kuhota gwika appeal niguo itua riri magituire o uguo makiria tano na maundu maria maugire marorwo ringi tumagathike wega tumarore ni tondu maundu mawe maria maragia tariu ngirora uhoro wa IBC gutwika ati diobetwo wega kana ti well constituted tondu na ni tukioi ni kuri commissioner amwe ma resignire ni kuri angi magirwo ni gukorwo ho na president gwiciria already process ni ragithie na mbere thiini wa bunge ni ungirora thiini wa mwaka wa 2018 ni oigotio riu ni riaugite ayeri mariho no matwarithie maundu na ki na mbere riu gucoka kuga oigoti nario rikauga ringi ati ni manyiha ni tukwendaga mongongerero niguo mahote gukorwo magitua maundu ma referendum ndigwiciria hau hari na fairness ungirora maundu maria mangi maugaga hakwa nie
nguona president wa mbere niwe ni Mukenya ona ikoragwo ni president wa bururi ndahititie mari na prime minister former prime minister Raila Odinga gukorwo nio manjiririe this process ya handshake na ginya BBI gukorwo makimipush na gukorwo magitwira ati ni undu mwega na ni twagirwo ni kurora ni twagirwo ni guthima tucoke tukiririkane hari maundu maya mari thiini wa BBI ni gukiri maria tui bunge ni etikirite bunge ni yahitukitie county assemblies ni ciathomete ni ciaugite document proposal icio ni njega senate nayo no yetikirite kuguo turi no tuthiangite gatina ona korwo tigani haria ungirora riu ni twi wega fiu ati watho witu ndungitwitikiria twike referendum after August tondu mwaka umwe ginya githurano kiria kinene kiria twitaga general election kiria gigoka August next year tutiagirwo ni gukorwo na githurano kingi mwaka-ini ucio twagirwo ni gukorwo tukihariria na ABC ikihariria gutabania githurano kinene koguo haria ndirona judgment ino igituhinyiriria ino yokire muthenya wa Thursday ni gukorwo igituhinyiriria in terms of time tondu no tugithie appeal ino ni kuri na so many bodies majete guthiki gucoka igotini including wakiri Mwangi Paul na kamiti ya BBI secretary ya BBI IBC nao ni maguthi thiini wa igoti umuthi I think na ikundi gigitiganite na tondu ni tuwi process cia igoti imwe maundu ni mekururagia koguo mahota kwaya gwikururia na cira uringi wa gwikururia twikore ati turauga oko ni kuri referendum ingikwo ikwo after August na ingikwo kwa after August nona gutingihoteka tondu watho witu nduragitwitikiria koguo njuge korwo no twikore handu ta hauri kiria twagirwo ni kuhitukia ni kuririkana thiini wa BBI ni hari maundu mamwe mahitukire thiini wa bunge na matarabataraga guthie rubber stamping ya referendum kuhitukio ni muingi maundu ta macio ri no makorwo magitikirio guthie na mbere makorwo magithie na mbere na ndiwe kaingi nao andu makirora of course gukena mirengo mingi kweria marakiuga ni twakenio ni itua ria igoti kuria marakiuga igoti ri ni twaigua taria tuhinyiriria ukirora kungikinya hau tondu ririkane ona matua maya maratuirwo ni cira watwaritwo end of 2018 kwajiriria 2019 ko ni cira waikara miaka iri thiini wa igoti na noguo rauga time na gutikire na time eno hagikinya handu hatuike ona referendum de gwithio na BBI no yabe enyitirirwo yabe holdwo ndiye ukirora ni maundu mariku methiini wa BBI no magiekika niguo makorwo magiteithiriria gwa kahinda gia guka magukorwo makigwa gwiciria ungirora thiini wa document ya BBI ni ari na kindu gitagwo schedules na ni ageragia kuga okorwo ni tohoro in fact BBI ni very silent Mike uhoro-ini urahutania na executive very silent kuria tuigaga ati tukorwo tugithondeka thirikari nyandanduku ina andu aingi thiini ta prime minister na deputy prime minister o hamwe na deputy president na president no we nginya umuthi that proposal thiini wa BBI yari very silent na nie gwiciria even now the fact that nitukinyete hau tukinyete na nituhitukitie makinya maria mahitukite through bunge na through senate president no athie ahead na njira iria angihuthira na tukorwo tukigia if possible kundu kumwe ona mundu no ehererwo athie arugame president MP niguo atuike tondu guo niguo BBI wa for example niguo tuike prime minister wagirwo ni kwamba tuike mubunge na ugutuika mubunge wa kiama kiria kiri na majority na riu ungirora ri Jubilee ungirora oko ni ta Jubilee umuthiri na riu nie ndicitaga Jubilee A na Jubilee B ni ciatukire so ungirora Jubilee A iria tongoragio ni His Excellency President Uhuru wa Kenyatta ni makoragwo na agreement kana murutithanirie wa wira na KANU na Wiper na which is this other party ona Musalia Mudavadi na Musalia Mudavadi na ciama icio ciothe ndigwiciria tondu riu already kiu iyo ni ta coalition kana ni ta kiama riu kiri na wuingi na nikio kuona nginya riria senator Mwaura areherire ara replace na mundu wa kiama kiriku wa KANU ni tondu riu Jubilee A KANU iri thiini wa Jubilee A o hamwe na Wiper hamwe na ciama iria ingi koguo gwiciria gutiri kindu kingigiria president korwo no tukinye hau akorwo ona
tukigia na mitaratara kana miario negotiated democracy ona kugia na mundu ringi a step down he mundu ungi aiko ni maiguithanitie arugame MP na atuike prime minister kana angi mathi magituika deputy president deputy prime ministers na maundu ta macio he maundu matangi aguthie na mbere ati tondu gutire na gutire na referendum bucio ni macio ni meciria makwa na tukirora ndiye kana itua ta riu rioka o riri twina ithurano nyinyi tuguthie Bonchari kainda atari kunene ni tukora Alora nake ni njui ni kuari ni tuko tugithie Juja na no tugucoka nyingi kuria Waweru wa Nyambura ari ndiye kana matua maya no makom namo makithingiriria matua maria andu makorwo makioya thiini wa ithurano ici nyingi niguo in fact ungirora matua ma 5 judges aya matuire itua riri wa mbere no guthome hena uteti muingi muno ona ungirora uria bururi ure behavire after matua macio ri ona ithui andu Mount Kenya region urore ni andu ariku marakenirio ni itua riu ria majaji na ni andu ariku maraiguire ta mahinyiririka ona across board na uteti witu uria kwa kahinda gaka ugayanite andu amwe nituramenya makiri mwena wa Tanga na aria angi niturakimenya mari mwena uria witagwo wa Kiweleweke nie ngwiciria majaji macio ni maramikire decision ya giuteti na therefore decision iyo iri ya giuteti ni tura expect thini wa ithurano iria turi nacio the by elections iria turari uhoro wacio kwahota kwaya ku reflect tohota kwaya kuona maumirira ma ithurano ici nini iria igukorwo igitabanio muthenya wa umuthi ikirumirira kana igitendi kurumirira maundu maria marahanikire koguo he uingi muno wa uria kurahanikire ku influence matua kinya ma muingi tondu ruo nawe ni Mike andu aitu ni mohigire muno na ni marahota guthoma between the lines tita tene andu ni mangi akiheirwo ndeto kana merorere maundu from a distance no andu aitu ru ni very analytical na ni manyitaga maundu nwekega ni kugweta cia Mount Kenya na kaingi ni ukoraga hindi ria ithurano nene ciroka riria cikuhiriirie Mount Kenya ni ikoragwo iroreirwo muno tene twakimitaga central igetarukia gatagati riu ni giukite kiandandukite igaituika Mount Kenya na kuria kungi niki gitumaga na ithuĩ turi aikari a Mount Kenya tutionaga tugetikira gwaturwo taru no igua Jubilee 1 uria wa mita A na Jubilee B o aya Central aya Mount Kenya mekuo muno ni ona no macithondekire na no athondeki aciatu ici niki na ni njui we ni ukoretwo wi ground muno ni njuri o muteti mwitikagira niki gukorwo mugiaturwo na gatagati njugi atiriri Mike na he kaundu ngwendaga kwamba gukuririkania thiini wa kahinda-ini gaka turi mieri no turi na tuge ni mieri minini itigarite niguo tuthie thiini wa githurano kinene kiria turerigirira igakorwo next year no mwaka umwe ni ta mwaka umwe na by election yothe nyambe gwete hau by election yothe igiuka kahinda-ini gaka no nginya ngikona urugari muingi muno tita by election iria ngiokire mwaka umwe after githurano kiria kingitwiriga ni tondu andu ni tagwithima marethima ngima tuone no strong na no we na following na kuria mashinani na in fact girora rugano ruru rwa Juja for example na andu aya ngimari na by elections umuthi ni nguririkanaga President Kibaki then around 2011 kuria Karima ni kwari na by election yatumire we personally athio thaya gwikira councillor campaign so ti maundu magitekwo lightly and especially now tondu ni hindi ru turathi tuki understandaga tukiguaga urugari wa siasa tukinyitaga siasa uri gukorwo igitabanio kana uri gukorwo igithie tuthiete mwaka wa 2022 no ngiuge kiuria kiu kunjuritie Mike ndigwiciria hakwa nie ta muteti tondu nigoretwo ndigithurano-ini riu tamu igiri although ndigithuritwo 2013 ndarugamite kuria Nyeri as a woman kugeria no gukota niguo na 2017 ndacokete ngarugama kuria gwitu Mathira ta mubunge wa gicigo kiu na ni ndionete hingwengi andu aitu manahukana kana magakorwo mari ciatu nyingi to ria riu kuhana so nyabe njuge ni gwiciria democracy itu no turagithie tugituikaga more democratic na tuki understandaga siasa not undu mwega
nĩ tondũ o ũguo tũrathiĩ twatũrĩtwo na tũgakorwo kura citũ ihana ta inyaganĩte mũno nĩ tũgũkorwo tũrĩ very weak rĩrĩa tũngĩthiĩ thĩinĩ wa negotiating table tondũ tũgũkorwo ona ũgĩthiaga rĩ mũtiraria na mũgambo ũmwe noguo nĩguo His Excellency Uhuru wa Kenyatta arakoretwo ahotete gwĩka mwaka wa gĩthurano kĩrĩa twarĩ kĩa mbere gĩa 2013 rĩrĩa twĩkire president na 2017 na ngwĩciria ona rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmũhe kamweke ga gũkorwo agĩtũcokanĩrĩria na tũkorwo tũkĩhota kwaria ũndũ ũmwe no njuge atĩrĩrĩ njatũkano icio nene rĩ ciũkaga nĩ ũndũ wa greed ciũkaga nĩ ũndũ wa gũkoroka koguo korwo andũ kana ithuĩ ateti no tũige interest citũ kando twambe twĩkĩrĩre interest cia andũ arĩa tũra represent hingo ĩyo no tũkorwo tũkĩhota kwaria na mũrũgamo ũmwe nĩ harĩ hau hangĩkinya atĩ muteti na muno muteti wa kuma Mount Kenya abeiga interest yake thĩ ũngĩthiĩ kũrĩa kũngĩ guothe ona nĩ tuwe kũrĩa ũrengo umĩte atĩ nĩ ahotaga kwaga gũthiĩ nginya mũthenya ono ũmwe wa gwĩka campaign tondũ nĩ oĩ ground menake na nĩ moĩ nake kũrĩa arĩ nĩ kũmarũĩrĩra aramarũĩrĩra wathiĩ kũrĩa kũngĩ ũkaigua taguo nĩ manyitana thiĩ tarĩu nĩ tũrona nao Baluya ANC na arĩa angĩ nĩ manjĩtie kũnyitana mũno nĩ hagakinya handũ mũgĩkũyũ aige interest ciake thĩ arore interest ya rũrĩrĩ rwĩ ruothe na andũ arĩa aratongoria ngwĩciria hakwa njuge tũtikinyĩte na no hakinywe na nĩ nyonete wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ Mheshimiwa Kioni na athuri a kĩama gĩa Kikuyu Council of Elders na korwo twahe andũ tacio kana ikundi ta icio atongoria marahota kũheka gĩtĩo nĩ mũingĩ matũtongorie to that direction no tũkinye hau asante sana na kiuga wega tondũ nake no mũtongoria kũrĩa kanitha wa PCA nĩnyona wĩna taimu no harĩa na ngamenya mũthuri ũcio no aratũtwara wega ngoretwo kũrĩa gwĩtagwo Kahawa Farmers ndeoda wa kanitha wa PCA na nĩ njĩrĩga gũthama kanitha wa Kahawa Farmers ngathiĩ kanitha wa Kahawa Sukari na nĩ mũtaratara wa PCA nĩ atĩ wauma kanitha ũrĩa ũrarĩ eoda ndũngĩthiĩ ũtuĩke eoda kanitha ũrĩa ũngĩ ordained no ndũngĩthiĩ ũtuĩke eoda kanitha ũcio ũngĩ tondũ no ũthiĩ kanitha ũcio ũngĩ ũkore ndũrĩ na mweke nĩ kũiyũre na eoda to eoda atuĩka eoda tondũ hena andũ a gũtungatwo koguo kahinda karĩ ndeoda ordained no ndirĩ eoda ndingĩthiĩ kanitha wa Kahawa Sukari ndũgame njuge ndeoda abana koguo rĩu ũkinya no kanjĩra ndĩ mũ PCMF we mũ PCMF wa PCA elder muthure kana mwamure no ndĩ mũthuri wa kanitha no tawe mũthuri wa kanitha wa PCMF na kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ na bata nĩ kũmenya we na Ngai mwĩtainwo atĩa na ndĩrauga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ my sister nĩ agweta very interesting thing ya gũkorwo atĩ nĩ ngoretwo na athuri acio a Kikuyu Council of Elders na nĩ kũrĩ KCE na kĩama kĩama nĩ kĩa magongona mũno KCE nĩ gĩkoragwo gĩciria ũhoro wa political goodwill political direction ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na no wega kũgweta atĩ kanitha nĩ kwenda yambĩrie gwĩciria mũno ũguo nĩ kuga atĩa matikahaie kũhana ta magũtenga andũ mamarore marĩ harĩa na me mwena ũyũ ona ũngĩkorwo ũrĩ mũndũ tarĩu niĩ ndĩ mũthuri wa kanitha ndĩciria athuri arĩa nĩ morĩte njĩra wĩra wakwa nĩ gũthiĩ kuo kũmagĩra ndĩmonie njĩra no ti kũmera acha herai inyu mũtiratwarana na mĩtaratara ya kanitha mĩtaratara nĩ ĩrĩa twĩkĩrĩte kĩrĩa kĩna bata nĩ ngoro ya mũndũ na Ngai na niĩ ta mũthuri wa kanitha ndĩna bata wa kũmenya ngoro cia athuri arĩa nĩ ciĩ rũgendo-inĩ rwa gũkona muoyo wa tene na tene na ndagweta ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ mũthenya ũrĩtana no nyende wĩtane hena atungatĩri nginya PCA na arĩa angĩ nĩ nyonete Catholic ĩiyũkĩtie ũndũ ũcio mũno na kũrĩ makanitha ma gũtunywo members nĩ arĩa angĩ ti tondũ andũ nĩ mareka maũndũ marĩa matagĩrĩire no nĩ tondũ kanitha nĩ irathikĩrĩria nĩ kĩĩ kĩu mũrauga thĩna ũrĩ ha na maũndũ macio magwetwo na nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkorera nderetio ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ndeto ĩrikĩrĩte mũno
na kiuria kiuroria ruriri rwitu ruhana atia ni tugũikara tunyagite gwa kahinda kanene muno tondu nuona riu tathuri acio makwirwo ni akiama kanitha ni amate neuga aria magongona rutikwenda uhoro wao na nduriro onoreyuria niki giatumite mambiririe kugia na ndeto ĩyo na kiria kiriho ni kiuria kiria andu makoragwo makiuria ithui twia ta Gikuyu twaumire naku niki twarugamirire turenda guthie naku ciuria ici itari iracokio no turikoragwo na thina na kanitha meciria kanitha ĩrĩa ĩthondeketwo gatua ni kanitha ni turikoragwo na thina wa kuga kiama giki kiama kiria na no turikoragwo tukiuria values ni ndu uranjira values tariu twina ni ndui ni ngoretwo ha kahinda kanena ngacokia ngatho tondu through you ni tuhotete kwendia BBI atiri ona kumiendia thutha uyu ni hinya muno kuga kindu kigeni no ni hari kindu kiriho riu ndingiambiria guthathaurira ngwire kiria tureta ethos national values and ethos mitugo niki kiu kana gwitikio gwitu niki what drives you ngirora he handu kwiri turakoraga ngari bumper kana sticker na thutha woritio what drives you ucio driver go ni share ucio driver what drives a Kikuyu niki kiu gitumaga uigue no wokera thucini no kaigwa wi mundu na no ho gucoka na thutha wiuria ati niki giki giatumite maithe maitu mundu atiganirie ciana na mutumia athie githaka akauge ciana iria gaciarwo ndikenda cio ni ndirona niki kiu kiumanite na thiinie gikamutuma athie githaka nginya ria tugacokia kiuria kiu ri uhoro wa ciama guturo tugia guku nginya ria tugacokia kiuria kiu ri national values turicinda twandikite twiciandikaga iria turathomire mabuku-ini ma muthungu ugoko gaciikira haha mundu amithoma ri akona ni njega no ndinahutia conscience yaku ndina ku prick your conscience and until ni turigia na kanyamu kau ga ku prick conscience yitu ni tukona thina munene muno na the young politicians aria maroka macaria tongoria ni magukora hari ona irima ritaraihura ndoka ngiuragia atiriri no ndagika ici ngigeria gwiciria tondu ni tugukorwo tukiaria na ninjue kuri andu meuria atiriri njenga itu turathie kwaria na no ngwaria na no tugukiaria ri baba ohirwo detention maita Mary maitu mujiari na twinake na Ngai ni mwega no anjigire no tuigire maitu twaragia nake ri mari kirathi kimwe na Kimathi Kimathi wa ciuri same class na baba o kirathi kiriko kiu niguo ndeyuria atiriri nitakuga atiriri possibly ni closest to government hari mundu wakuhiriirie Kimathi agithie githaka true so I daigua ndecokera muno I could be nongorwo ari nie nguhiriirie ndeto icio to ni dikinyagirio heago ni maitu uria gwathiaga ni direct na no njiguaga akiuga atiriri riria aiketwo haria na mabengo guo ri ngaigua ugiri atiriri hari mundu uria nduitwo akimwira atiriri mundeithirie ciana ciakwa ithome ciugo ciake cia muthiaini nicio tondu ni haria ni urete dalili akona ni guthia rathie riu ngacoka ngeuria atiriri twathie kuhura miaka 60 na ni njikarite haha na ndi mumbunge ri wi gatu bururi-ini uyu na Gikuyu-ini ri ndingikwira haria Kimathi athikirwo ungicoka ujire turandika values twire ciana turathie naku aikorwo kuria twaumire twina thoni ciakuo ndira muthenya uria ungi ndiraumagaririe ndirauma haha Nairobi ndirathie o Karuna-ini ndironio haria mundu uria warathire Kimathi haria arungie na haria Kimathi arathiirwo ni haragiakirwo monument njega no na ngitire mundu rwangirite ndiri ndahingũrĩirwo nĩ kĩhĩ gĩtagwo Ruveni na kũrĩ ng'ondu irakiria ku ng'ondu nĩ irĩ nyeki nĩ nene tondũ ti ndũgũte nĩ itũgũte na magego no waingĩra hau ona hatirĩ kabaũ kandĩkĩtwo ũyũ nũ nĩ atiekire kĩtwagire gwĩtĩkia na ni monument yake niki what did he believe in
Why did he go to the bush? Why was he killed? Honestly, tukaremwo no kwandika kanyamu ga guka aiko hati mundu ungikwira. Ungithie Ngeretha, uthie Jerumani, uthie Faraja, uthie China. Tourist attraction, kindu kia mbere ni gutwarwo hari kindu ta mundu ta ucio ukona andu aya maumite naku na niki gitumaga makoro mahana ũũ. Hena rugano bururi uyu haria ume is an embarrassment. Ndaigua very embarrassed umuthi. I felt really embarrassed. Ati no tukorwo umuthi tutari na andu turoka andu magiuka kuria tumanie naku. Ino ni mbirira ya Kimathi. Ni mweri imwe ngathie kuona mutumia twina athuri angi nakacokeria ngatho muthuri ho uria uranyita. Twathie kuona mutumia wa Mathenge. Wona Mathenge waumite Ethiopia. Lemayan. Na gwituika ndeto ikiheanwo. Ni turaikana ni na mutumia ucio na ari na rugano rwake ari oho. Orwa Lemayan. Na ni araria akaria horo wa muthuri wake witagwo General Mathenge. Na gukiriria kugwetana iria ingi akona ta ngigweta imuthenie. Na tondu andu aya mehori mangihota ku niki giki na ni hau uroria tondu noria kiuria atiriri Mugiku ni akahota kweheria ho arore ruriri atige gutwara grid yake gutiri grid yatwarite Kimathi githaka nima gutiri grid yatwarite General Mathenge githaka gutiri grid yatwarite maithe macio maitu githaka gutiri ya matwarite mathiite ni kindu kingi gikirite maundu maria tukoragwo tukiaria maundu macio tutahote kumahaia kumahuti uguo tumachariririe ri no tugukorwo twina thina wa kunyaga twateire ikinya ha twatereire ikinya ni Gikuyu hari handu twateire ikinya na ni tugwika ni tukwambiria guciaria riu tondu guciara tugikinyite ikinya tungihota kwaria na haria kabere no tukoretwo twina mathina maingi muno nginya makorwo no turakimwo muno ni nduriri iria ingi tukoretwo nacio thiini wa bururi na niho ungirora wone Kibaki oka ni thirikari-ini ri undu wake wa mbere wari wa kuga mau were not terrorists tondu Njenga angikorwo muthungu atigire auga mau ni terrorist na nio matuoneire gitumi gia gukorwo tuikarite uguo tutarehuha na etirwo terrorist na umenye gitoi terrorist ni kuga atia thiini wa thi ni kuga nginya ciana ciao na ciana ciao ni ta mwana wa Bin Laden kana Osama ndungenda waungirwo kana ni kambari ya Osama kumanagia na hau uri ikaraga ritho riaku riri hau hindi ciothe tondu namenya hindi ciothe uyu ni akwambure na no wega muone agikwambura mwambure tene uguo niguo gikoretwo kiroretwo ni thi yothe ati kana kanyoka no nyoka na ni twathie thirikari ya mbere na ya keri Mugiku ario mau Kibaki ni okiria kinengera na certificate ya kuga mau is not a terrorist group na muthungu ugwitwo Mungeretha arageria kweheria thoni iyo na kucokaniriria mau maiganona mararihwo mbeca na korwo imwe itiakinyire twakinyire tubeca tunini 40,000 na mbeca ta icio na nwe ndungiriha mundu no kire mageragia gwika niki ni kwehereria thoni ya kuga mundu wacharagia kihondo kiria matite kwao the human rights iria matite kwao na njira nene muno mundu wombirwo ni Ngai agicariria kihoto ta kiu ndwagire kumwita terrorist wagire kumutugiria Kimathi Mathenge Muthee Kenyatta acio nio Martin Luther King aitu na riu ndia kuria atiriri gutiri ungikuonia mbirira Kimathi umuthi miaka 60 na nie ni ngukwenda gukwira atiriri tondu Kibaki ni ahotire kuregister mau gitiga utuika terrorist na turagia na monument ya Kimathi haria Kimathi Street Uhuru ni agirite andu aya no kamona nginya national stadiums tondu gutiri gongona iria guria Kenyatta ndi Madaraka ndi na Uhuru adakorwo agirite andu acio kuria amagirite na ni ukuona Kibaki ni agirite nginya Mathenge Ethiopia tondu the truth is Mathenge orire Ethiopia jukumu ira turi nayo ithuiri na nio ndirenda kumenya nio thirikari ya 2022 ri matuonie mbirira cia Kimathi
andå aya marũire bũrũri nĩ tuonio mbĩrĩra ciao na ituĩke nĩcio ciana citũ ikamenya haha hakomete mũndũ ũrĩa ũtũmaga oe gĩkero arie ũtakũnyitwo nĩ mũthũngũ haha naho that then twarĩkia nĩ tũkũhota kwambĩrĩria gwĩmenya what are the values nĩkĩ ũyũ akuire agĩtwĩrĩra ithuothe werĩ waku ũgĩcaria tenda ya kũinũkia gwaku mũciĩ ũrĩ kweri mũgĩkũyũ kana wĩ mũgĩkũyũ wa ngwacĩ kana marĩa mangĩ we ũranda ũnjĩre atĩ Kĩmathi agĩthiĩ gĩthaka nĩiguo nĩauga ciana ciake ithomithio agĩte gũkĩra nĩkĩ athiĩ kwa mũthũngũ agacicarĩria wĩra tondũ nĩ angĩatiganire na gĩthaka kĩu aithiĩ kwa mũthũngũ akarute wĩra no mũthĩ ũyũ ũmenye harĩ handũ mũriha tworĩire njĩra ciana ciahũrĩra thimũ Ndarago manjĩra atĩ mũhecimiwa twerirwo atĩrĩrĩ kũrĩa gwa Kenya Power rĩ mũhecimiwa wanyu angĩthiĩ kwarie rĩ nĩ wandĩkwo kĩu nĩkĩo Kĩmathi athiĩte kũrũĩra gĩthaka atĩ mwana akandĩkwo warĩrĩrio nĩ mũndũ angĩkorwo ndarĩ na mwarĩrĩria atũgĩra ndĩ njangiri those are the national values na hau niho ciama rĩu irokĩra ndagĩka ĩno rũgama hanini ke twambe tuthi he kiama kimwe gĩkũrĩa Juja na nderwo nĩ nyingĩ Harun Njoroge mwena wa Juja nake agĩthi na mbere na gũkĩrora ũrĩa ithurano nyinyi cia gĩcigo mbunge kĩa Juja irathiĩ na mbere Harun rũcinĩ rwega ngakĩona thutha waku maũndũ mothe nĩ manjĩrĩirie na ndrona nĩ kũhana ta gũtarĩ na andũ mũno ndiũ gũikarĩte atĩa mwena wa Juja mwanjĩrĩirie thaa cigana na ũhoro ũrathiĩ atĩa Thengio muno Mike Jenga togo atarĩria nĩ atĩ gũkũ twĩ cukuru-inĩ wa Jomo Kenyatta wa mũthingi gũkũ wa Jomo Kenyatta wĩ thĩinĩ wa University wa JKUAT gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kũrĩa mĩhang'o ya ũikia wa kura gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩnini yanjĩrĩirie o ta mũtugo rũcinĩ kana ũrĩa kũrabangĩtwo gũtarĩ na mĩhĩnga o yothe ya yumĩrĩtie na kĩndũ kĩrĩa tuonete Njenga nĩ atĩ aikia a kura nĩ anini mũno ta rĩu nĩ twanina o ta ndagĩka ta 5 haha mbere ya tũkĩte rĩera-inĩ Njenga gũtarĩ mũndũ ũraingĩra thĩinĩ gũikia kura na no mĩhang'o ĩno nĩ ĩkorirwo ĩkĩanjĩrĩria kũndũ guothe na ceceni-inĩ ĩno kana gũkũ cukuru-inĩ ũyũ nĩkuo mũrirũkia wa bendera wa kĩama kĩa Jubilee Susan Njeri Waititũ egũkorwo agĩikĩria kura yake ihinda rĩothe kuma rĩu na gũkũ o ta kũrĩa kũngĩ kũrĩa tũhotete gũthiũrũrũka nĩ atĩ aikia a kura nĩ anini mũno nĩ ũgũthiĩ ũgakora handũ ta ithaa igima no andũ ta 10 andũ ta 20 tu meyumĩrĩtie gũikia kura na ũguo no tũgũgĩeterera hihi tukionekana mathaa-inĩ ma hwainĩ ũrĩa mũthenya ũgũgĩthiĩ na mbere ũgĩkũraga Njenga hihi aikia a kura nĩ megũkorwo mongerereka na waingĩra gũkũ gũikia kura ũrambĩrĩra harĩa ũgoka ũgathimwo ũrugarĩ waku harĩa nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ mũrimũ wa COVID-19 ũgacoka ũgathiĩ no ũthimĩrwo haha no ũthimĩrwo harĩa mbere ũgacoka rĩu ũgakĩingĩra gũkũ thĩinĩ nĩgetha ũthiĩ ũikie kura yaku na ceceni ĩno ĩna andũ ĩna aikia a kura ta 7,000 ũguo na 500 ũguo tondũ ĩna iceceni 12 thĩinĩ wacio no o gĩceceni kĩna aikia a kura megũkinyĩra o 600 o gĩceceni thĩinĩ wa ceceni ĩno nene na ũguo aikia kana arirũkia a bendera arĩa angĩ Njenga no marathiĩ na mbere nao gũikia kura iceceni-inĩ ngũrani ta rĩu mũrirũkia wa bendera ya kĩama gĩa People's Empowerment Party nake Koimbũri araikĩria kura cukuru-inĩ wa Magomano mwena ũrĩa wa Theta o gũkũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kĩrĩa kĩrĩ na aikia a kura 118,600 na ũguo
mihang'o ĩno nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩeterera kuona ũrĩa gũthiĩ na mbere kwĩgariũra mũthenya ũyũ ũgĩthiĩ na mbere gũkũra, nĩ amu nĩ tũrĩ mũtugo ta bũrũri atĩ icigo kana gĩthurano gĩkĩ kĩnini kana gĩthurano gĩa gũcokerwo kaingĩ ti andũ aingĩ meyumĩragia, ũguo hihi ti ũndũ mũgeni, no nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩona ũrĩa mũthenya ũyũ ũgũkorwo kĩinama. Na gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kĩrĩ na iceceni cia gũikĩria kura 184, no rĩu Njenga nĩgetha ngũcamithie mũcamo mũiganu wega biũ wĩgiĩ ũrĩa wakinya haha ũroya ndagĩka cigana nĩgetha ũngĩgaikia kura na mũtaratara ũrĩa wothe ũrarũmĩrĩrwo. Reke twaranĩrie na ũmwe wa andũ arĩa marĩkĩtie gũikia kura haha. Hihi mam, ũkorwo twarĩrie gũkũ nĩ kwa Inooro TV, ũtwĩre ũkire thaa cigana haha na waikia kura na ndagĩka cigana? Amaritwa njitagwo Jane Karani, ndoka o thaa ici kuma harĩa ndoima ndininĩte ndagĩka 5, wakinya haha nĩ ũrakora ũkathimwo ũrugarĩ, wacoka wakinya mũrango-inĩ ũgathimwo ũrugarĩ rĩngĩ. Kũu thĩinĩ ndanina kĩndũ ndagĩka 1 tondũ gũtiuma na mũndũ ũngĩ mbere yakwa. Ũguo ũngiuga mũtaratara ũcio ũhana atĩa hihi ũkĩringithania na hau kabere wanaikia kura, hihi mũtaratara ũcio ũhana atĩa? Mũtaratara ũyũ nguga nĩ mwega, gũtirĩ na mũhihinyano, gũtirĩ na andũ aingĩ, mũtaratara nĩ mwega, mũndũ nĩ aroka na ũgakĩthio wega no ũgaikia kura o wega gũtarĩ na mũhihinyano. Wacoka warĩkia gũikia kura, hihi nĩ atĩa mũndũ aronania atĩ nĩ arĩkia gũikia kura? Ta rĩu wathiĩ na gũkũ nja wacoka na gũkũ mĩhang'o-inĩ yaku, nĩ atĩa ũkũhota kuonia mũndũ ũngĩ atĩ we nĩ ũrĩkĩtie gũikia kura? Hihi he kĩonereria kĩo? Ũkiuma mũrango-inĩ nĩ ũretio guoko gwaku kwa left kana kwa ũmotho na ũkahakwo rangi kĩara-inĩ gĩkĩ kĩnene. Ta rĩu niĩ nĩ ndarĩkia gũikia kura na ona ngiuma na kũu mũndũ angĩnjũria nĩ ngũmuonia kĩara gĩkĩ na nĩ ekuona nĩ ndaikia kura. Kĩa mũthia nĩ ũhoro wĩgiĩ thayũ, kũhana atĩa gũkũ rĩu itũra-inĩ na gĩcigo-inĩ gĩkĩ kana gĩceceni-inĩ gĩkĩ gĩa gũikia kura, kũhana atĩa maũndũ megiĩ thayũ? Mĩhang'o ĩno ĩratwarithia atĩa na njĩra ya gũthingatithia ũgitĩri? Ni no njuge kũringana ũkĩringithanĩtie na ithurano ici ingĩ, gĩthurano gĩkĩ kĩna thayũ, ona na kũu nja kampeni irekirwo cia thayũ, gũtinoneka maũndũ ona mamwe moru, ona thaa ici twoka gũthurana kwĩna thayũ, mũndũ arathurana na akainũka wega. Na no njĩre arĩa me mĩciĩ matokĩte gũthurana moke, gũtirĩ na raini, moke mathurane na kwĩna thayũ mwega na kwĩna ũgitĩri mũiganu. Nĩ thengio mũno, nĩ ngatho mũno mam. Njenga, ũguo nĩguo kũhana, na rĩu tũgĩtiriha ngũkuonia tu o mbica ĩgiĩ ũgitĩri ũrĩa ũrũmĩtio gũkũ, nĩ amu maabitha a rũhonge rwa borithi marĩ gũkũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ wahĩtana, na nĩ ũramona harĩa megetete kũigana, no nao magĩthingatithagia mawatho ma mũrimũ wa COVID-19, na angĩ marĩ o kũrĩa thingo-inĩ gũgĩtigĩrĩra atĩ onokorwo thaa ici gũtirĩ na namba nyingĩ ya aikia a kura, hĩndĩ ĩrĩa mekũingĩhana ona arĩa marĩ kuo kana arĩa maroka gũikia kura ũmwe othe, gũtirĩ mũndũ ũtahetwo ũmĩrĩru atĩ ũgitĩri wake nĩ ũgũkorwo ũgĩthingatithio maiko. Ũguo nĩguo kũhana kuma gũkũ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Jomo Kenyatta. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Harũni Njoroge, na wĩra mwega mũno mũraruta hau, na nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe kũndũ kũngĩ gũtiganĩte. Nĩ njũĩ hihi no ũkorwo ũgĩcaria ona arĩa maragĩthiĩ na mbere kana officials, tũmenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, andũ meha na andũ tũkamera umai. Harũni, watwĩra voter turnout ũrĩa tugaga na gĩthũngũ nĩ nyinyi mũno, ndiũĩ meciria maku nĩkĩ gĩtũmĩte andũ matikeyumĩrie, na ũngĩmera atĩa harĩa ũrĩ right now, kĩrĩa ũrona na mũndũ kwenda gũka gũikia kura, ũngĩmwĩra atĩa? Hihi Njenga, no kũhutĩrĩria hanini, na nĩ ngũhutĩtie hau kabere atĩ kaingĩ na kaingĩ ti ũndũ mũgeni mũno gũkorwo atĩ gĩthurano gĩa gũcokerwo kana gĩthurano kĩnini gĩkĩyumĩria andũ anini, nĩ amu andũ aingĩ matikoragwo ndiĩ nĩkĩ matakoragwo magĩkĩrĩra mũno gĩthurano kĩnini kana gĩthurano gĩa gũcokerwo, na nĩguo gũgĩkoragwo kũndũ guothe gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ihinda rĩa gũcokera gĩthurano. Na no kĩrĩa tũngĩenda kwĩra andũ nĩ atĩ kũrĩa guothe tũthiĩte nĩ tuonete mũndũ aroka ndagĩka 3-5
mwisho mundu ucio ni erikitie guikia kura yake na uguo andu ni meyumirie mundu aikie kura ni amu ni kihoto giake nigetha mundu tariu ni ndaigwa mwina muheshimiwa Kioni nigetha mundu angigakinya kuria mbeca cia CDF cia gicigo giki irahuthika atia kana mararugamirirwo atia thiini wa gicigo kia umbunge maundu mao magutwarwo atia metha-ini ya thirikari haria keki ya bururi igayanagirwo maundu macio mangihota gukinyio metha-ini ya thirikari ni kura iria we waikia kana kura iria mundu eguka aikie umuthi nigetha atuithanie atongoria na niguo nginyagia mandiko matheru makiugaga ati kura nicio ituithanagia atongoria uguo muingi ungikinyia guku ni ukuhota kuheana kayu kao kana mugambo wao nigetha nao magicoka kuria kiuria barabara ino iha ceceni ino ya borithi iha maundu ta macio megie uthii wa na mbere mundu agakorwo ena uma ati akiuria kiuria aroria kiuria tondu nake ni athingatithirie uigiririki wake wa guikia kura Njenga ni ngatho nyingi muno handu ni wacokia kiuria kiu ta mutongoria pio na ngwiciria kumanagia na haha nio nae ni tukwera makinya tumenye mibango yengi imbere yaku ni ngatho nyingi muno ni ndiki witu wa mohoro ugwitwo Haruni Njoroge emwena wa Juja no eguthi na mbere na gutwirani atia kurathie mwena ucio no ni arauga andu matiyumiritie uria kwagirire umirai muthie mugaikie kura mundu ucio ugukorwo akiingira no nyitireire maundu manene muno maku kwanyu barabara itarako thitima itarakinya mai matari kuo ciana kuheo basari na maundu ma CDF na maundu maria mangi we uratwirorera tafadhali tukirikia uhoro wigie Kimuri please odio kana no uhoro wa mugiku na ndagika imwe Ego mutumia ucio ga mundu ndarari ndagika imwe ungimenya ndagika niki na kuruta kibande niguo amenyeke niwe no nginya ndagika ethire no mwikwe ona dinari ndagika nikuwa ni kahinda kanini kahinda kanini ndugakirore tha uge ni ndagika kurorete ni ngatho nyingi muno ningi undu wa ngenia thigari ici citu cia Kenya ri nuona manyitite kuratuika mechojo muno no maikarite thi na micingeri ciero igo ungithie na guku Ngeretha na kuria kungi guti muthigari uneo mucinga kaigira kiero akoragwo always on alert na arogi ayo muthi aitu reke ngwire tondu tukimuonaga na no kurathi gwicenjagia ona ungigera haria mari maikarite oro uguo matina shuguri wira munene muno mutiambai aire kumenya borithi ira turai nayo miaka 6 mithiru 10 tio twinayo the alert level is down and you'd rather know that na ni horo wiki agutwika ati the alert level is very low aria twina tio aria mari kuo ti andu me alert ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ twina Kathy Irungu ni mwana siasa munyinyi urakiukiriria ni eriga kuria Nyeri ni eriga gukorwo akirugama nginya women rep no ageretio na giti kia ubunge na nitukiui no makinyo uria marathie na mbere no tukuna ikere kare aruhia no ngia gukira okagerie ri ndukamenya na ndukamenya koguo kugeria no kuono mageria no mahota ningi twina mweshimwa Jeremia Kioni ngatho nyingi muno nitucokagia ngatho ati ni ugia na kanya gauka na shukuru twako tukiaraniria nitona andu ingi makiuga mweshimwa Kioni no atuma njite maithori ni undu wa ndeto icio waria cia Kimathi ngukuhoera Ngai aguteithie tuone kaburi ya muthuri ucio na tuhote gukorwo tugitwara bururi na mbere. Thank you very much. Wakairia tucirorete tereke twambe tuthie tuone Juja ndero ucio no akape niwe mutumia wa mutigaire uri urari mubunge wa Juja ni higo aravutireke tuigire kuo tuigue kurathi atia.